Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mũingĩ wa kaunti ya Kericho ũihũirwo nĩ marakara nĩ wamundirie macini ĩno ya kũgetha macani mũgũnda-inĩ wa kambuni ĩmwe ya macani mwena ũcio, na ona igeria rĩa borithi kũng'ethanĩra na mũingĩ ũcio rĩacũngĩrĩirie ngari ya borithi kũmundio mwaki. Ona indo ingĩ ta bengi na mĩtambo ĩngĩ nĩ yathũkangirio hĩndĩ ya ndũgamano ĩno. Kwa ihinda rĩu mũingĩ ũrauga mawĩra marĩa ũheagwo nĩ kambuni icio marathiĩ manyihĩte nĩ ũndũ wa kambuni icio kũhũthĩra macini cia kũgetha macani, na ũguo kũmatiga matarĩ mawĩra. Na mwaka mũthiru mũingĩ ũiyũirwo nĩ marakara no wacinire macini ĩngĩ, ngero ici ikĩhanĩka mwena wa Bomet na Kericho, ona atongoria makĩiguĩka kũnyita mũingĩ mbaru. How is it that we explain that in our own land, a multinational farm in our own land, there is only one single manager at the top level? Management trainees, the fresh graduates, there are only two in entire plantation. Is that acceptable? And we refuse that. It should also be understood very well that what James Finlay did, they didn't send the land. The land belongs to us as a community. What they were selling is their business. What began as daytime raids and thefts of tea leaves and machinery in October 2022 has now escalated into organized assaults on business premises and the deliberate destruction of crucial assets. Nuru gavana wa Bomet nĩ orotete atongoria aru nake akiuga ona kũrĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa andũ kũrakara, ũthũkangia wa indo nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka. The value of compromised assets as a result of these security challenges is estimated at approximately 50 million Kenya shillings and an additional 120 million Kenya shillings in 4.5 million kilos of green leaf lost. And I think part of the problem that we have is leadership. The way we talk to our young people, we are encouraging them to engage in violence. Augite nĩ kĩeha kuona andũ mokĩte kũigithia bũrũri-inĩ magĩthũkangĩrio indo ciao rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuha aigithia moke maigithie gũkũ bũrũri-inĩ. Our economy is hailing and our president is busy running all over the world, shopping for friends who can invest in our country, looking for partnership, and it is quite unfortunate. Imwe ya kambuni iria citũngĩtio marakara maya nĩ kambuni ya Ekatera ĩrĩa ĩrũgamĩtie mĩhang'o yayo bũrũri-inĩ, ĩkiuga ĩgacokereria rĩrĩa thirikari ĩkamĩhe ũgitĩri wa kũigana. Ekatera Tea Kenya PLC is extremely concerned about the recent developments surrounding its tea operations in Kericho and Bomet counties. The safety of their people is of paramount importance to them. So they have suspended their operations until the law enforcement agencies can confirm that it is safe to resume their activities. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.